Uthiete na mbere na kuhironera Kameme TV muthegi wa ruriri nie njitagwo Ndung'u wa Mburu na turenda kwaririria uhoro wigie ithurano cia mwaka wa 2017 tondu nigurakorirwo gwikitwo ithurano cia wamurani na andu aria marakihotanire marakorwo ni marahotana na muthenya wa umuthi niguo mateta maria megukorwo magitwaritwo kuria kiama-ini kia Jubilee megukorwo makianjiriria muthenya wa umuthi magire gukorwo makianjiriria ithaa ria thaa 3 kuria kiama-ini kana kuria gikaro kinene kia Jubilee ne tugukorwo tukimenya maundu maria marathie na mbere kuu na muthenya wa umuthi turi ona twina umwe uria urakorirwo akihotana kuria mwena wa Nyandarua nake ni Francis Kimemia ni gatho muno mweshimwa ni undu wa guka guku gwitu wa Kameme o ringi wega muno muragathikeria Nyandarua na buri witu thank you ni gatho muno na twi haha na Wangeci na tondu Wangeci kwao neri sako kuria mwena wa Nyandarua nikio ndoka haha ndakugiriria nigetha njurie rehire Kenyambe ndimugeithie ndimwire congratulations twirigaine agititimurana riu ni arakihotanire riu ni arahotanire na mweshimwa umuthi wina cira umuthi ndero dena petition failetwo ni governor na mundu etagwo Kirikana Badilisha umeciria maku uhoro wegie netuge cira tugibete cira tondu guo kiri meciria maku uhoro wegie cira ucio niki gwicia no go save face no gwetha exit njega ina itari hi na shame tondu ngitara margin ya kura ciakwa na cia matukanitio ndina makiria makura 70 iguru ngiri 70 iguru kuna ingi mahe mundu 10 na ndigeke mahe tondu ni wendi wa Nyandarua ndungihana wendi wa Nyandarua kuri ndukumandikira kura cigarora ndungimahe tondu ndikire donation ni wili ya andu Nyandarua na gucaka kifata muno ni kuthoma ula Nyandarua roigire andu Nyandarua maroigire kuma Kinangop kurageretio muno gwikira propaganda ati andu matikae gukira marewa no andu maroigwo the mekora andu Nyandarua menda Nyandarua kura kindu kimwe itekuganio north kana south east kana west twishira tuthondeka thina wa Nyandarua thire uguo tukoretwo tu margin kuma hinde ya uhuru county itu kiaga kioneki andu ingi marenda county itu icenjie tucenjie pio tuoneke tuli andu agima na tuli andu meyo itadwa Nyandarua ukirora ri niki kiratumire ukorwo ukihota na kura nyingi githemba giki na ugicokagia kiguo twiri atiriri ni meciria maku gukorwo ati kuri andu aingi muno maraikarire ite na andu nginya mena maritwa maigweta marakorirwo makiingatwo thiini wa ithurano ici cia wamurani ukuona tari gitumi kiriko kiracungiriria maundu macio meri kira tumire wona andu Nyandarua maikia kura icio na mahana ta marakarite ni ura county itu reduceetwo kana icoketio tari kidu ya guthekererwo tuatuone tuitradwa kunyararwo guthekererwo kurigia number 47 out of 47 buri mugima tureto riu county ya Cioro kira turakire kingimenyeka no Cioro cia milioni 3 county arage magerwo ne iria arage ne mai ithi utie kindu tugiuga ona kuriukia Perethram tutinahota na kuri ona uthondeka waru iria Nyandarua na iria market itu tugiuga no tugithondeka gutikana na gwikira andu mai mici kana guthondeka thitima ithie mici gutire gutikiru kirekirwo tigo maundu macio ona mundu aigwatho ni kugweta na nge bare no yekirirwo ni andu mathurwo magituika ati ni mahikania no iki utakarehe umithio no riku no bara kuma rucini bara kinya hwaini gicabanio ona ahuro uyu ndihagwo wira thiaga mathiko ndikagwo andu akurutira andu Nyandarua wira na county kuretwo ithina ni county no ndire kindu ya inheritire kuma kuri athungu indo iria ci Nyandarua kana cukuru kana thibitari kana ni maundu ma meku county yo ni thigino andu Nyandarua ithu tire indo ta Alliance High School kana Kagumo High School kana Nyeri indo ciaketwo ni athungu maundu mambe othe meku cukuru ku ni thigino andu Nyandarua county yo ni marginal county ni county itari maundu maingi magirwo akoni fara tutire fara njega na igu maundu mama tutire 90% tutire mai 90% tutire thitima meci ona kushire ukuira githiru uhune ageretie muno kore thitima hakuina andu ndo agutwara mashukuru-ini ruko mari na program ya kugura tindo ta transformers andu mekerwo thitima meci mahingore tu industry thini wa tuti industry ona emwe tuti university ona emwe tuti investment ona emwe leoka thini wa county yo nigetha tuthondeke mawira macia na citu county ile ciana nyingi mo cie meci kuma aria matigire primary aria matigire secondary ama university mena degree mena PhD
ciana icio ciothe ciĩ mĩciĩ. Tugacokia ngatho mheshimiwa ni undu wa guka na hihi ni ndirona utiganu wa hindi iria wokite hindi ungi tutionaga rangi waku riu ndirona utiganu nginya riu ni utheukite gwiciria rari nditimurano nene muno rari nditimurano nene na tugacokia ngatho tondu tingenda gucokio haria turari hihi wewe guciarirwo ni Nyandarua kukanirari ni Nyandarua ni ndo Nyandarua ndo wa Sabugu kuno kuo muci wa kore ni kuo aciari akwa mari na ngurire ku icingi ikoretwo i propaganda mara nerari kana mara ni Naikuru mara ni Kongo icikore ona ugiuka gwitura rino sawa ona rima rukoretwo kuona ciaca icio nyingi cia ati kuria umete kana kuria wena indo na ndera ndo Nyandarua ona de governor ni na mugunda ni ngumethera Nairobi magure maikare na negetha ona maun fruri mutari na capital city andu igire hindu wengi mutari na migunda tugiragia andu matikagure plot Nairobi kana Naikuru kana Mombasa kana ku ati negetha utuke wa Nyandarua tinde ukigura plot ku Nyandarua utikuru turathi tura compete globally tutia compete ati hau Nyandarua tura compete globally yani the other ana mundu Nyandarua ngithie gore mugunda America kana gore Britain tuma encourage magore to expand negetha tutuna ciana turaciara ciko need to expand opportunities ciao niguo na hihi umuthi bwana Kimemia ungituika niwe governor wa mwena wa Nyandarua county ri ni undu uriku wa mbere wi hatikaini muno Nyandarua ungiamba kuhoro kihonokia undu wa mbere ura munene muno county iyo ni kunina bara na kunina wiru na kunina meciria moru no mwaka andu matena ngoro njega na matena meciria atithio turadwa Nyandarua iguthurika na nationalism ya atithio turadwa Nyandarua na twi kindu kimwe kindu kifata muno andu kuiguana na gutiga haro turu ongora kuma 60s guko tukite kinyo muthi Nyandarua yokaine na bara na njuko andu mathi kwi muthamaki andu uthi gutwara agenda turenda mai turenda thitima andu mathi guthitare yangi ona hindi mutongoria wa namba 2 gwatura gugu mutongoria wa namba 3 ati ucio ndaitikagiria njuko na kinondo no maratura marwaga Mayo University no kurwa riu ni kuhunjirio mekuhunjirio kana ni atia megwiko leaders nyo maseta agenda igiota gwita MPs ya twathurire othe igiota gwita senator na women rep na MCs ya twathurire ithuothe twashida tuikare thi turani indo ya twetu ni thirikari na ira twi nationalishi resources yetu nationalishi tugucihũthĩra atia agenda Nyandarua ni riku per ward tuthi award na mbeca icio tuone rashi kuthirwo akon na tukotuiguanite ati gutiri mundu munene gukira uri ungi ithuothe twi ngombo cia andũ Nyandarua ura munene muno ruta akone governor wene ngombo na mbemwe ya Nyandarua ugithina na that achu ya servant leadership oro nene kana kunyarara andu kana kwa kuria andu mekoda gwikirwa atia county andu matiagirwo mekoda gwikirwo indo cio kaiga kwotu andu makona ni gwaku ni indo ara makaga contractors ara ma supplier tia county ya Nyandarua nado kumananja nikyo unemployment no agiwa no thina waige hogwe tondu indo ciothe cidiana nja kuma county youth ya Nyandarua matiheagwo akona gwa kama fara kana guthondeka maundu maria meku kana andu a Nyandarua basi matiheagwo project thini wa county mote ku implement andu a Nyandarua ni ari muno na waru nyingi muno ciumaga Nyandarua iria na mboga hindi iria kwina magetha bwana Kimemia mboga citinangagirio ng'ombe waru nacio cikoragwo ci hau na guthuka imwe cibuthagira mugunda no riu thina munene ni broker ukoraga murimi ni arimite na ageka maundu maria mogi no ngunia iyo hagwo ikohererwo ngunia ta ithatu ukona aragurirwo 2,000 na kuri watho wakoretwo kigathi kugutuike utire handu wathire wa waru hihi kuringana nawe ni atia kwagiria gugikika nigetha arimi magunike by now county nego no kure pushete watho wa 50 kilograms akoni ndo tawaru no mwaka tu enforce watho cio tuna county rege shikwagia waru watho ndugika ati miaka 5 ati adu mahinyagiririo tari ngombo cia brokers wena na tondu waru ni private ya Nyandarua governor ongeta kupusha agenda ya waru ni governor wa Nyandarua ndogerekeria ati governor wa Kiambu kana governor wa Kajiado kana Narok twari turatuma na kuine tunini waru iria back ciria go bũrũri ũyũ ni waru cia kuma Nyandarua uyo ni agenda na bemwe ona tugihutagia horo wa githomo na horo wa industries na horo wa shudaria wa infrastructure ciria agenda ci very prime in your county tondu waru no maka cikurio riu already ni kwahandĩtwo waru by the time twatonya thirikari waru icio igakwo ikigethwo no maka twicirie thikũ cia mbere igana rimwe tuko tuone tukahota gukorwo tusortete out issue ya waru citu akoni iria no arigano ni ona iria ritu ritina kile shingi 30 waru no iga waru yeretwo katanyoka bila sumu gikunia kiu kinene uguo kire turu katanyoka bila sumu kire dio ngiri mwana manana ngiri igiri igioka guku ni kira kinya ngiri 20 Nairobi uguo murimi wa Nyandarua arira akihanda akinuka karira
akiria karira akihanda karira ku ni kiro gituraku ni kuona county yo ugenda kumenya andu amatari besha thini wa Tarumatu Kenya region na andu Nyandarua tu irio nyingi muno tu mai maingi muno tu resources nyingi muno no kura with thina piu andu me below the poverty line na andu Nyandarua ni undu wa leadership na issue yo the leadership mana andu maratuka focus kumenya niki githinagia andu Nyandarua tu cash crop tuti cash crop bare thamne yathirire niguo kuno ture sugar beets kuno ture mirangi ito jand bamboo ithoreka tiles kinyangu kwi mundu maingi tungirehe thini wa county yo industries tugiaka tutena industries ku tutena investors moi manager who attract foreign direct investments shuke ku negetho thondeke industrial parks ku uthomithie ciana weka ona kone to cottage industries tumithito mingi muno ku andu mathondeke toothpicks andu mathondeke ikafu iduria twina shuku ni mahota guthondeka small industrial parks na to cottage industries alongside those andu acia na wikaga kambi matena undu mareka machine eo na njada igenda nao u push ona gepusha waru thoko ya waru thoko ya icoke Nyandarua reke muheshimiwa twambe tuoe thimu na nigetha mburu ni gucokerera na kiuria kiu kingi na hallo hallo turaria na ukuma mwena uriku ucio ni Samu wa Sam Teki kuma na Ikuru uhoro waku Sami ni kwega biu no gwi Nyandarua tutinaigua uria wauga gwitu mujini mwena wa Nyandarua wa mbere ngetheria ana mtarajiwa sana ndagithika no umwire tondu ni njue no nginya aingire na andu a Nyandarua ni maramuthurire na riti nene muno ri kuri matura matari mathi na mbere ta gwitu gicagi gutire gwathi na mbere ni kuria mwena wa Iriogo aingira ri idanagikorwo kiuga Sami ni tugukorwo tukioyenge tugetuoye wengi hello turaria nao uraria na John wa Nderi Muthĩnji ndirecokia ngatho mũno kũrĩ mheshimiwa nĩ kũhĩtũka tondũ nĩ gũtũteithia mathĩna marĩa twĩ namo uria kĩũria gĩaku gwakwa nĩ kuma harĩa Gathuku gũikũrũka ũguo nĩ twĩkĩrĩirwo barabara tũkerwo nĩ twĩkĩrĩrwo maramu na gũgekĩrwo ibaũ ũrĩa gwĩkĩrĩtwo maramu no gwĩtagwo maramu ta rori igĩrĩ ithatũ hau cia kuma rami-inĩ nĩgetha andũ mone nĩ gwĩkĩre gũthiĩ kũu kenda gũtirĩ kĩndũ gwĩtagwo tĩri mũtheri arĩa manengeragwo mbeca makarĩa ũrauga kuma Gathuku gũthiĩ Njororo kana kuma Gathuku ũgĩthi mwena ũrĩkũ kuma Karaũ gũthiĩ Njororoko gũikũrũka na kũu iria-inĩ rĩ gwĩkĩrĩtwo maramu magekĩrwo tũnyamũ tũnini gũgekĩrwo kĩbaũ atĩ nĩ gwĩkĩre maramu no mekĩragwo tarori igĩrĩ ithatũ kuma hau barabara gũikũrũka na kũu iria-inĩ gũgakorwo gũtirĩ kĩndũ na gũtirĩ ngari ĩngĩhota kũgĩra kĩndũ kũu gũgaitwo tĩri mũtheri no haha barabara-inĩ hagĩkĩrwo kĩbaũ atĩ barabara ĩyo nĩ thondeke gekĩrwo maramu nĩguo kũngĩ maĩ maura tondũ maumaga kũrĩa irĩma-inĩ cia kũrĩa igũrũ magaikũrũka na gũkũ kĩanda magaturanga nginya karabati gũtirĩ kĩndũ kĩhotaga kũgerera kũu na wĩra ũcio wothe twanjaria gũteta ona gũthiĩ tukaria gũkora kũndũ twĩthondekaga rĩu karabati citũ cia mĩtĩ rĩu ũrenda kũmwĩra athondeke angĩkorwo nĩ akaingĩra kũmwĩra arore mũno andũ arĩa arĩhega contract makabuatwo wĩra ũrĩa mararuta tondũ mathiaga maheo kauntũ cia ruta maramu makagĩra tĩri magoka magaita guo nĩguo makarĩa mbia nĩ ngatho mũno njĩra nyingĩ no cimũhũrage we ahũragwo no ndaramenya wĩra ũrĩa ũrarutwo akageragia gũthiĩ ground arĩ we rĩmwe nĩ ngatho mũreke tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria icio halo tũraria nao niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Kago kuma Magumu nĩ ngatho mũno Mwaũra kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ ngwenda kũria mheshimiwa Francis Kimemi atĩrĩrĩ kĩwanja gĩkĩ kĩ haha Machĩci rĩ augire egwĩka atĩa nakĩo atũcokerie tafadhali tondũ kĩeragwo gĩgũtuĩka kaburi twenda kũmenya ũrĩa we abangĩte gũgeka nakĩo tondũ nĩ tũĩ nĩ egũkĩingĩra nĩ ngatho mũno thengio nĩ ngatho mũno hihi no ũkorwo kĩambĩrĩria na kĩũria kĩmwe gĩa icio na hihi no twambĩrĩrie na kĩu kĩharo gĩa kĩrero gĩa kaburi asante no twambĩrĩrie na kĩu kĩa Magumu na nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ kĩharo kĩu kĩahĩtũkirio gĩtagwo Machĩci wahĩtũka Soko Mjinga on the mwena wa ũmotho nĩho kĩharo kĩu kĩrĩ
na nä må tino må no atä kä haro kä u kä ahä tå kirio nä kauntä atä gä akwo mbä rä ra angagä cinagä rwo andå arä a mekwenda gå cinwo makua na å cio nä guo thome wa Nyandarua nä guo thome wa Nyandarua ona thome wa Kenya å gä thiä East African Region tiga gå thiä tu atä Naikuru kana nä thome wa Nyandarua gå thiä kwa East African Region kana gwä thä yothe kå rå å ngä enda gå thiä Cairo no gereire hau koguo kä haro ta kä u nä very prime må gå nda tå cio nä very prime harä kauntä itå nä ho ngä andä ka no entari Nyandarua county ndå ngä kä ra mbä rä ra murango-inä waku kå rä ratonya tå tå nyå å rakora mbä rä ra mahä tå kä tie makage mbä rä ra hau andå mathikagwo kuu nangä macinagä rwo kuu nä kå nyara andå a magumu tondå matiå rä tio na kå nyara andå a Nyandarua hau nä ho ngä aka indo ta ma university ma centers of excellence kuu no wake industry ta nä kä haro kä nene nä kareji nene ona må bango wakwa nä kinya ona andå a forest tå kana gå ciäti nao nä getha tå hote kinya gwaka ona kä haro kä andage hau no wake international airport nä getha indo ciaku ciothe igokaga hau akon ma university no ake university njega muno hau no ake international center hau no ake business center hau no ake industrial park hau haradu guti mundu tangi uka hau netho ugakirite mbeca cia county na irio tondu guti mundu gitigira guka Faraina highway ina uthie Kampala ya uthie the entire East Africa guti mundu gitiga gutonya hau itha kana mundu athome athiko no legi ukimwira tonya na kuthini engineer ino metigere na ku ni gikuinu no hau ne international arena to no thoreke international market hau ona thukajuga international market ya waru hau no ndecirege twagi no gwaka kura citu arwari cingiuma hau ikombokio ne ndege igatwara kura gutwara market cia tondenda Nyando etwike international market county yothe twike ungiambiriria how long waigira utongori-ini kingiambiriria maundu mau na already twetia proposal zara mangi tuthorekera proposal netha tukiingira tuone niki tungeta kwambiriria nakio maundu matungambiriria namo indo ta thuko ta ru horo wa waru guthondeka market njega hau kana process ya waru hau na vegetables kiu ni kindu giambiriria immediately no the bigger picture ni ura kingituika international tono ni regional is a regional no ugende no kio kindu kira turi kigitulink to the regional markets ugo ni muda very prime he county adu magiciria wega ni kindu kingikuria county itu kigere mbeca nyingi muno kigere on international recognition tono Nyando no make position internationally to ikaine ta county ya waru tu na ilia na no makaru twaje ku we project yani kuoneka tuli county ki compete also internationally na the ilingi na county ilingi furi mugima uno wede Nyando yaje kwendeka ta ti county ya bara county igota guthie na mbere kamwiro coketie ciuria icio ingi igirire ndendo tobe tunyitirire o hau uhoro wigie kiharo kiu tondu wareririo uhoro wigie iganda na ona hindi ria wari guku ri muthenya uria kiumia githiru kana ciumia igire thiru ri no wareririe uhoro wigie iganda na niki gitumaga na maundu maria ni iganda iriku ingi ureciria hihi cingikorwo cikihingurwo kuria mwena wa Murang'a na mwena ngwiciria tondu thuma na ndo Murang'a mwena wa Nyandarua ni maundu ni iganda iriku urona hihi cingihingurwo kuria mwena wa Nyandarua na igukorwo cikioya kahinda kaigana atia gukorwo undu ucio gikinyanira iganda ni nyingi tungiambiria kuria Nyandarua na iwadira ndenda ni ija citagwo agro based industries yani industries ira address kana iracokia thina wa murimi wa Nyandarua kana ni horo idia kuiganda ci processaga idia kana waru na vegetables kuiganda processaga indo ta icio kana iganda ta cia cindo ta ndari horo sugar beets macio maundu tu kurehe tu sugar beets ni uthoreke sugar beets na wake factories thini wa county ako ni mirangi yambie kuhandwo ako ni area yana kura Ngorika guka Karau guka Kinago mangite ona yoka na gutumenye tu gwaka industry tomaka industry ciothe ciako ndiga ciothe gwakwa magumu ajedo na every sub county every constituency iko ina industry iko flagship projects citu ako ni amena matunda ko ni kuruta kipipiri kwe onions kwe vegetables kwe nega muno na horticulture tunene kina kio manao mangikorwo kana iria ne kina mangikorwo tuganeru o sub county ikoro ina ugithi kuruta Dragwa indo ta joa skins hind skins na wool no tone kudu kwe nimekota kinya market ithiete kinya Turkana ni kudu tugetha gukua na skins and na hora guaya hora skins orwa ido ta wheat kuna makuragia muno kana megate meguthondeka small industries iratuma youth ituma ko engaged na mawira mao na tomaka industry tomaka ukorwo ina kindu kiuku
ugithi kuruta Dubai mathondeka ngari no market ya ngari yeko Dubai, so no create industries ona tena raw materials fata ni leverage competitive advantage ira wenayo ta county yoito akoni ndo ta kupack my matari na ine chemicals bio water baadaye azio githi kuwekera indo icio ta ku ona githondeka tourism na mekawa na circuit ya sports ku thini wa Abadeas othe kinya Bolsat kana guthondeka rweru rikio ati mwanjiria ku market Abadeas mothi kinya Bolsat na rweru rwejo rikio ruko na tourism na mekawa ku na nyamu ku ana kinu no me ukamade ko bera thini wa mekawa yo na muno oro sports ni ukwata guthondeka andu on international sports avenues ku o moga Kenya muthiete through the Abadeas no market Abadeas to ni product itu is a commercial product kile makiuto kile matu no thondeke marketing alongside Abadeas with Kenya Obolsat almaithiuruka mod macio mothe twena muthini wa agenda ti modo te mayu ko mwako kana miaka iri kana itatu kanena kwime guthi immediate kuma medium term kuma long term tuwe ya Kenya horo ciadege twireriwe no tukinya reriwe thini wa constituency I mean Nyandarua county ni turereriwe yakitwo ku strand gauge reriwe ni roka thiete kinyana na Ikuru iyo no itu nao no ithondekwo no nyitane na ere ya strand gauge ugu ni ukuruta waru ciaku kana indo ciaku Nyandarua utware unyitithanie na market na reriwe rengi ithi kinya Mombasa within a very short time maundu macio ni mutwe no kwanjia gwiciria ni undu tondu county itu no makethi na mbere no tukotwe county ya the 21st century wa Diroiga ti county ya macio ati ashiro na backwardness na bara na ndu iko county ya utongia Nyandarua no itwike a market county iko yana tari biashara county ya biashara turumwe na mai na mwena irio na tiri mwega na mwena indo ta forest tuna forest ku na product yo twiga no to convert that county into a market at mundu eda iria Nyandarua mundu eda waru mundu eda mai matari polluted by water unakuwa export Nyandarua na wero cio tunengere jeshi tunana keitu marute mera macio na youth itu iganda ici iria we urongereirie gukorwo cigia kwa kuria ri ni tuonete tare kundu ta China kundu kwina iganda nyingi muno gukoretwo ati ni guthukite muno riera na ona maundu maria maturigiceirie ukona ati ni guthukangitio muno iganda ici ri nicio ire ikoragwo muno igicungiriria maundu ma githemba kiu si kugithie ati ni gugwa kwa iganda ici ri mukorwo mugithondeka mitanatara kana mibango ihana ati ya gukorwo mukirigiriria uhoro wa riera gukorwo rigithukio no uhoro wa maundu maria maturigiceirie gukorwo magithukangio no iganda icio ikidesignwo no maka wikira uhoro wa environmental feasibility study no makashiro rekana ni wada igoka ithukie environment so Nyandarua ni kundu gutheru muno na kiona ndoiga ona Nyandarua no twicirie uhoro wa go claim carbon credits thini wa county ne producer oxygen nyingi muno he Kenya ona kundu ona ru lera ria muranyo musekinira kumenya Nyandarua tuko lera ne polluted lera Nyandarua ne roka guteithia andu a Nairobi ucabicura ru giko guku international not to claim carbon credits twina system thikari ja ku no weta consultants ya moyo horo wa environment mathondeke na industry ya ku akameka sure ni zero carbon na zero polluter industry ugu ikidesign de tagathukia rera ria Nyandarua tono maka twabire process ya go claim ngora Abadeas yo na miti tule Nyandarua county ni qualified to claim carbon credits na twako twina beja shitu wala ndu igona mai matura heana Nairobi ne twayo no claim kindu to heana mai Nairobi free Rift Valley free ona Druru county de kedona ona kwandika andũ a wĩra akunesa sumu akuria industry mai macio mari andũ nyenda gutikindu mona no ku rithe no kuheana tuheana gaido no utikindu yuka county ya Nyandarua we are deficit county no kuheana tu no utikindu twacokerio na guoko nikindu no maka twaji process ya gutai na bara ya gucokerio guoko na ithu Bwana Kimemia ni tugukorwo tukirora barabara hihi utwire barabara ya kuma haria Olkara uguthii na kuria ino ni hindi irathondekirwo na andu ni marathinikite muno kuri barabara ya Boima ni guthi kwa rodi na kuri andu a haria gwa Kungu andu a gwa Kungu monagira thitima barabara-ini na turonire nginya na guku kwina andu mena thitima nginya nyumba cia nyiki na matire mekirirwo nginya muthenya muthenya nginyagia wa umuthi hihi wina mibango iri gukorwo kiandandura maundu macio barabara ni very important ya kuma Nyahururu uthikinya Boima igota guthii ukenyitana no turakire ya kuma Ndondori guthii Ojoroko na icingica ukakinya Bahati icingica ukakinya Ngano
Faracio si tulikuwa ni very productive. Dikana nejo no weteri wa kule hana. Kuna kudo very very productive. No faracia ku weigwa ikero ne John. Fanyinge ku ngithi ku taru ona irio. Ira ko ha mundu arona. Wathi na hubere tijita mahiga. Wecoka gathi ikero na haria mwisho. Hanyinge mundu akona. No nyingi cikiretwo mahiga. Igathi rugarugitwo guo. Gutie kundu kurume andu marumetwo kana kunyararo ta Nyandarua. Ati muno mwakiro fare hano guo. Nagekiro kifau nagekiro bishati wa weku wachoka kigwe ifisha icio cia kuhenia andu atefara ne njake irahuthiria hakwi milioni 50 bisha icio ciki mafau macio moiki hakwi 50 million shillings andu akwe besha icio na basari todo county todo basari ya ciana cia thini mwana wa Nyandarua wetu aranza high school athomaga cukuru ka Karoko nikindo iguti mwana wa Nyandarua getwo national school athiate Sambugo secondary school kana Magumu secondary school aiguthi nyathi aranza ya compete na ciana iringi tuthondeka basari system ya muthemba ucio uone kile kĩa muno kĩa fareo no mwaka tumi champion ithie kinya imanire na failele kuyumite Joroko yoga kinya na ishinga ona cia ukabahati icia ukagano iri ne very productive iri wagweta no andu matiota kuruta wira tutaru koira uguo ndu kindu ngikuwa irio cia gucio the no hire ng'ombe ona bona Kimembia andu a Nyandarua no mahote kwirehagira waru no ri barabara icio ri nicio icungagiriria muno gukorwo makihinyiririo ni broker tondu gukoraga waru cie mucie no matire na njira ya ona kuciumia ni thina na brokers ni matigeirwo arimi ucio niguo thina munene tutwarekereirie andu aitu andu ananja guti mundu oka kurugama thirikari darugama kugitira rights cia na wira thirikari ni kugitira rights cia andu aku wenga na wira ku first responsibility ya mbere wengo boya mwingi wa Nyandarua tu munene wa andu a Nyandarua wengo boya andu a Nyandarua no ngucia attitude ile yageirwo ni andu agini ati matuika nene awananchi na kula kuno emwetu kule chingi ciothe iguthurete ni cia wanjigwa na andu ugu acio ni bosses yaku ugu keto defend rights ciao point wa gweta thitima ni very important county ya Nyandarua neo is the list itari thitima ugrato Mount Kenya region hakui 90% ya mishitu ndio thitima munyakaru ni ati ni ahote kureho na president Kenya mashukuru ni na kudogo kuhe ugu ni raithiru kula andu transformers ku enhance issue ya transformer shuke nigetha andu mahote gukorwo mena thitima thini wa county yo na ku acknowledge ni thikari nene acknowledge ati Nyandarua ni nene muno ukine MC wa Kiambu besha imwe na MC wa Nyandarua uria agika maundu maita 10 wa Nyandarua no ikire maita 3 tondu we are 1/3 of Mount Kenya region na point ndio ya utakuri kuona hizo na makathiti megerera ndi ndingehota kuruga no makegere akoni fano makegere tirine county itu nene muno geographically odin the land mass ya Nyandarua ni 1/3 ya Mount Kenya region UMC witu akeheo taru milioni 10 modu mara ngeka no 1/3 ya mara megwikwo ni mudwa nituwe Kiambu kana Murang'a kana Nyeri iyo na point yeku ni ndiku ugure president getu marginal county point yo ni agiuno kurumererwo besha ciuke cia equalization fund ukura TV twaturatu colonized na colonialism guti kindu matige county yo itu adora mari miguda maheto miguda no macokiri kuheo miguda ku no mwaka tu empire ado acio mwate gukorwo makiumira ugethi ukura ado ama mekumari ku 63 ukura ado acio no uthina marathina county ni riganire in terms of equempower ado acio mwate gukorwo magithina mbere Ngatho muno bwana Kimembia reke tukorwo tondu wendo ri mutongoria wa Nyandarua wana tongoria nginya bururi mugima reke tucokere thiini wa ugitiri wa thiini kuri hindi wa koretwo kirugamira ni tuthiete uguo tutire twakorwo tukirehero itoi ngai ni atugitire no hihi kuringana nawe ni maundu mariku makoretwo magirire gukorwo magikirirwo muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya nigetha gutigirira ati maundu ta maria twaiguaga hau kabere magukorwo ni turaguthwo ni itoi cia Al-Shabaab ni mathira hihi ni maundu mariku twagirire gukorwo tugikirira morumatu yo no kometugikirira security ya bururi ikowe ihoteka muno ugempowered wananchi wenyewe akuru niwe uramenya ati ni wira wake kwigitira na kuheana information kuheana intelligence ona kuma empower wikudu ugempower wananchi makomena mena power ne makutawira hamwe na borithi na administration ona gushoki ona kwehinya mashivu to mashivu makomena information yothe ya matura ugeni na andu acio hinya no ate intelligence ya bũrũri na kĩrĩa kĩhotete bare yo hote kuhoteka nĩ tarĩ program ya nyumba 10 ukora tino kuhota kuorganize andu tũrĩa no gwĩkagwo nĩ kũrĩ neighborhood watches ndũngĩthiĩ itũra tũu ũthiĩ ũcere itũra na ũtimenyeke nĩ ũcerire itũra rĩu gũkũ witũ mũndũ no oke acere athiĩ kũndũ tarĩ oke anyua hau boyman atũre hau ona mũthũngũ
ati turahuana thiku 10 na uti mundu koria mundu ni kiareka guku mundu no tuti tuhata guthondeka system uyo ati tu network ucio wa nyumba 10 ure maganiki gushikora andu mahurana naguo niko andu mahuranaga naguo tondu nikuni ndwekirwo na hinya nikuni ndwekirwo hinya makiria ne njukura andu mahuranaga naguo na tutirangi magweta no maka tugathondeka model ya security thini wa account ta Nyandarua ati ndungitunya itura na ndumenyeke no atunya itura riu na weu na umete ku na niki woka gucerera u kura kuge mafuru mange niguo mako mahana ona gwa thungu ndungithie gucerera riu London ati uthina kura Oxford ati utonye itura ku na ndumenyeke sheriff ni erirwo he mundu woka na akuma Kenya no thie kinya metie passport yaku mamenyeka na weu no guku ni twarekereirie muno matura maitu ati guti mundu tangithie ona thungu ona muka ku ati ni research mareka angi on spies maigu no kumenyeka mundu wothe ratunya bururi uyu kana wi Muikuyu kana wi Mujeru kana wi Muthungu kana wi Nigeria mundu cio niki aroka netha ko ni andu ta mareha drugs thini wa bururi ni kumenya mundu cio woka hiki niki areka na kafuatu na ukamenyeka ona te kumenya na afuatu intelligence uko thondeketwo uwo ndungihota ku manage security ona ku fight terrorism utai nandu a Kenya and wananchi ya Kenya mate ku participate na ma empower na mundu ahana information akagitirwo no ngi ukra mundu ahana intelligence akathia aka expose atwene wona le hiro horo ni akoro tuko nayo ni mekora ugu ni kunidikira guthondekwo wega nigetha ikoki kinyitiro wega hihi mbiraro citu ni cikarite kuria bururi wa Somalia mbiraro icio ni kuri handu ciagire guikara kahinda kaigana ati gigacokereria ciagire ni guikara kinya hendera Kenya gatuika secure henda twetikirire mbiraro citu ithie Somalia no kurikana kuragitwo andu several kura Mombasa niguo kurikana mu British waragirwo mu German waragirwo na plan yari ya gukripo kana guthukia Mombasa na coast yo the nega tourism yo the eto economic sabotage yani tuguithio kiuchumi no tukihota kuga tutingetekera ringi atuikare guku ithi no correspond bara ni twaro kuria kuri aria mena bara nikio twetekirire bila ushito ithie thini wa Somalia magio no wikara ku kinya ria gwatuika peaceful tukamenya atia ni gwatuika peaceful toto ni gweka assessment committee ya security ya ni kuri committee ya security ya bururi ni kaegeka ikiriviwaga na riu makena mission tugo to issue ya Kenya ikine issue ya Kenya Uganda ya Tanzania na buri mara mangi Rwanda wala ma contributed to mission na Ethiopia ni mekota kurora kana ni kwega ashababu ni hinya maragia kana ni gutuika matuika wiki ninge Somalia thikari ya Somalia heo hinya nigetha ihote ku manage todo eo ni internal issue ya thikari ya Somalia ugo mangehota ku manage leo kwamenyeka ni manage issue yo ni raithi kwaja ku withdraw no ti ku withdraw ati muhere fiu ni thikari ni jeshi nacio cikare boda-ini nigetha magikere leo operations ikora ci njega mahetia maria manene twaneka ta bururi wa Kenya thini wa ugitiri ni mariku tati uguo tariu hingi mahetia maria twaneka hi thini wa kurumirira mawatho ningi andu makoragwo turonete andu makiuragwo muno na guku mwena wa Garissa ni mahetia mariku hihi thirikari ekoretwo igika nigetha maundu mau magigakinya hau ndigwa mahetia maria manene meketwo ingi ndakuga hinya uri wegora munene thirikari ya Kenya koretwo ina guo thini wa security ni kugitira state ya Kenya ati thirikari ya Kenya ndiriagaruru andu mariganagirwo ni maundu maingi ati thirikari ya Kenya kuma 63 ndiriagaruru ni mundu ni undu wa hinya wa internal systems cia security architecture security thini wa bururi wa Kenya kiu ni kindu andu matura mariganagirwo ukurigana oko ni Ghana Nigeria Ivory Coast ke Uganda all the ma celebrity mena thirikari cia keri kana gatatu ona ngimanagarwo maita matatu mana gukura ati twina jeshi disciplined tuna jeshi professional tuna security system ikota kugitira bururi wa Kenya ona kono gukoetwo gukiga ringi na these small criminal gangs ikoetwo shikiambia here and there ni yotete suppress ona terrorism yoka ni hote suppress I think the best thing ikora maundu maria mega bururi wa Kenya ukoretwo wina mo na kiu ni kindu andu othe mendete gukenera Kenya ati ni twotete kugitira state itu na thirikari itu ati ndiri ya guithio ni mekora kana andu menda kuya wathani na hinya hihi bwana Kimemia ungiheo ministry thirikari ni hihi ni thirikari ria goka no utiganirie gukorwo wi mwena wi governor wa Nyandarua igera ukonde governor ni guteke ngikoretwo de na ku guothe no makweko kire ingenda riu ri ni kuona ati county yakwa ngikura county yakwa ni yacoka namba 1
county ando aciari akwa matithia njũĩ rĩngĩ gũtaha maĩ atumia Nyandarua matikaga mekinyia mĩaka 50 matirĩ maĩ ingĩra county itu ikorwo andũ nĩ marete ciana citũ ciina mawĩra mwanake wa Nyandarua kana Kenya kana mũrimo ona andũ a diaspora ndamarehe andũ a Nyandarua me nja ya bũrũri nĩ twenda othe nĩ twamarĩkithio othe nĩkĩ ũngĩka kana no mahote kũrehe donors kana no mahote kũrehe andũ gũteithia andũ ithara mena cancer kana mena thĩna wa maitho kana thĩna wa higo kana thĩna wa andũ acio no marehe contribution gũkũ thĩinĩ wa kana investments kũrĩa marenda kũrehe sugar beets kuma America nĩ mũno marenda kũrehe horo wa sugar beets thĩinĩ wa gũkũ arĩa thĩna mwitu menya no best andũ acio na acio mena wĩra mangĩhota ũingĩra kũhũthĩra knowledge yakwa ya network ciakwa cia Kenya na cia nja cia bũrũri ũteithia andũ a Nyandarua mĩaka yakwa yothe ngoretwo ngĩteithia bũrũri mũgima reke rĩu ndeithie na aciari akwa na ciana citũ iria tũciaranĩirwo nacio kaunti itũ nayo ĩhote gũthiĩ na mbere mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa Kĩriogo na kũrĩa 91 area ya Central Ndaragwa Central agenda ũtue na kinya Uruku mathina kũu nĩ kũndũ gwĩ thĩna ũtarĩ thĩna kũndũ kũrĩa andũ mararĩra thikũ igĩrĩ matarĩ gĩa kũrĩa no nyende kũmashua ndĩna program ya Ndaragwa constituency yothe na kuona atĩ nĩ benefit on affirmative action to mathondekera kũmahe maĩ ndĩrenda kũgũra rigs cia maĩ tuone if possible o kilomita ina nyenye borehole na maĩ macio manetu wako Nyandarua ndĩkanaheo irio rĩngĩ tũraheagwo irio cia mĩkebe Nyandarua kwĩna maĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwara raini aheo irio cia mĩkebe hena ciũria ndĩrona cigano na haha na ndiũ kana mahinda nĩ megũkorwo magĩtwĩtĩkĩria nĩgetha ũgĩcokie ciothe no nyambe njũrie atĩrĩrĩ waiga ũndũ ũmwe ũkoretwo ũhotometie mũno ũthii wa na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ irumi icambanio na gũkorwo atĩ andũ matirĩ hamwe kũringana na ũrĩa mareka maũndũ ona nationalism ona andũ a Nyandarua gũkorwo me kĩndũ kĩmwe tũkaigua andũ a Nyandarua na patriotism yoko matũrĩte meciragia kũrĩa tũimire kana tũimire Kirinyaga kana tũimire Embu turana ku turenda andũ a Nyandarua maje gũcia ta andũ a Nyandarua rĩu wewe ũngĩkorwo nĩ gũthurwo gũkorwo wĩ governor nĩ maũndũ marĩkũ ũgwĩka nĩgetha makorwo makĩnyitithania andũ makorwo magĩtĩra ũndũ ũcio wa gũkorwo one a Nyandarua na ũhoro wa tũharo tũu tũnini twa andũ a nyũmba ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩthira gũikara ũkĩaragia na andũ na kũmaririkania atĩ nĩ andũ a Nyandarua na muno kwajiria ona tukwaje kinya nursery school twajikinya nursery school andũ manjie kũgĩa na nationalism atĩ tũrenda Nyandarua tukiatongoria makanitha atongoria amashagi athuri icagi athuri atumia andũ othe iko ne agenda atuti mũcemanio ũgekwo andũ matajete kũyũria ta andũ a Nyandarua nĩkĩ tũrateithania ũguo nĩguo andũ matakuririkania nĩ kũrĩ njĩra gũthondeka nationalism thĩinĩ wa bũrũri ona gũthondeka symbols cikurikania andũ ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua ciana citũ irikanage nĩ cia Nyandarua nĩgetha andũ matige gwĩciragia ta gwĩ kũndũ kũngĩ magathiĩ mamenye nĩ aku na andũ amena Nairobi nao ũrĩa twĩkĩte tarĩu professional angĩũka tarĩu ũngĩũka Nyandarua wajie gũteithia cukuru go support the girl child kana bursary ũkũrio nĩ atongoria kuu nĩ kĩte kĩrĩkũ ũrenda ikara Nairobi ndenda andũ professionals ya Nyandarua macoke ku Nyandarua ona professionals itu nĩ alien matuĩka nĩ Nyandarua kana Kiambu kana Murang'a kana Nyeri kana tondũ oka Nyandarua oragio na gĩtĩ kĩkũrenda gũka kũrũĩra ndĩkae na kuu no maka macoke na no maka othe akwende cukuru wathomeire no maka moke ma patronize cukuru ya mathomire kwanza gĩthomo to make sure gĩthomo gitu nĩ kĩma number 45 gĩcoke na mbembe reke njũrie kĩũria kĩa mũico no maka twake ma polytechnics thĩinĩ wa county na go skills ciana citũ kana mwana tigĩire primary kana secondary kana no maka tũhe skills ciana cia Nyandarua ũkĩũria kĩũria kĩa mbũrũ no nyende atumia thikũ ici matirathaka nĩ ũrakĩonire ũrĩa mareka atumia no nyende ũnjĩre kĩrĩa ũramekĩra na mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmekĩra jendari ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ no abekuo nĩ kũmethera opportunities kana nĩ mawĩra kana kwanjĩria projects yao ndenda kwanjĩria a guaranteed fund scheme revolving fund ya youth ndenda kwanjĩria academy cia talents amena sports tumathondeke maũndũ ma sports amekwenda gũthoma tũnene mathoma youth na technology twanaga hamwe acio nĩ conversant na technology ũguo program ya kũmarĩ skill na gũthondeka capacity building yao na kũmonia nĩ kũngĩthiĩ kwe anake ngigicagio no mũno ngirithano nyambĩrĩria biashara ngirithano tu angĩngirigire tu nyambĩrĩria buri nyambĩrĩria program ya angĩmarauga tũgũre tu fertilizer ithu nĩ tũgũcimba mũgũnda small programs ati mwanake ukera rushine kudararoka murito ukera rushine ni athie saluni yake arĩa matahotie gũthoma nĩ ũkũmarĩ skill nĩ kũhota gwaka nyũmba nĩ gũthondeka roof nĩ gũthondeka culverts indo ta icio ndũgĩthiĩ gũthondeka thĩinĩ wa ona gwaka bara
mekota kwa kafara thini wa county ndenda anaki tumonio gutega thamaki no ti kuheagwo shingi igana rimwe kana magana meri makarithio raini iyo ne kacha twenda kunina thini wa ona tiga Nyandarua ona Central Region ora kwarithia andũ raini na kumahe besha tumahe capacity tumahe ora mangehota gwika nigetha mate guthii na mbere atumia the same thing twenda kuma register sako ithondekwo kana mekanitha-ini kana meicagi-ini sako ithondekwo na utumahe besha atumia ni moi muno maundu mara menda gwika ona no ndera atumia ona inyu no muheo contract mwake fara mu supply muke supplies to maka wiro cio heo arume kana ona thuri tondu athuri matiri besha ni makaya ona twenda guthondeka besha cia thuri mangekuwa besha nao mathi maitha kana iria me convert yogurt kana ng'ombe mekuiga ng'ombe njega ona makomena fund turugitura athuri na youth ni maroka makambi andu acio mangi ni ora maundu mara mangika uti mundu githi kambi atari undu ayumagira hwaini thambite ambire gwika kindu o mundu angiruta wira o muthenya county one atonga andu mamenye horo ati no mwaka ukaruta kawira ona koneka nini ati o muthenya ugu ni andu matongaga no andu matari na work ethics andu matikahota kugea tuna program ya atumia program ya youth ona thurume uti mundu ageria rume ona rume ndero nao na hope ona county shingi thini wa especially Mount Kenya region tuthoreke program cia rume nao makiria to youth up to 35 kana 40 ona kuma 40 within a very productive years ona money modu maria mangehota gwika especially rume shagini yes na hihi rĩngĩ Nyandarua kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kũgucĩrĩria agendi kwĩna Thomson Falls hihi nĩ maũndũ mamwe matarĩ ma ndandũro hihi wĩna mĩbango ĩrĩkũ Olborosat nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo hihi ĩkĩrigicĩrio ũrĩa kwagĩrĩire hihi wĩna mĩbango ĩrĩkũ ya indo icio iria igucagĩrĩria agendi mwena ũcio ũhoro wa tourism nĩ ngwarĩtio na Thomson Falls nayo nĩ issue tũrarihĩrĩke tondũ ĩtuĩka Laikipia no indo ta Olborosat ndari ũhoro wa Aberdares mountains icio na Mau Caves iria tũngĩaka kuu area nĩ area tũngĩhota ku leverage mono tourism gũthondeka ũrajuge gũthondeka circuit ya tourism all the way through the Aberdares gũthikinya na kũrĩa Shamata gũcoka Ukaruku Olborosat iyo nĩ area ũngĩthondeka circuit njega mũno ya tourism ya sports ya athletics ya mikawa ndũngĩhota rũĩte rũu rũngĩhota kwenjwo tondũ no rũĩ rwa Central Kenya na rwĩna fertilizer nyingĩ mũno na thĩ hau nĩ tũrenda gũthondeka fertilizer factory Olborosat kwa team thondekete concept paper ratugweta kwanjia gwika bio fertilizer ukura deposits cia ciothe ciana koci rũĩ rwa Olborosat fertilizer ĩrĩa ĩkuu bio fertilizer nĩ nyingĩ mũno na kwĩ test ciĩkĩtwo kuoneka nĩ rũngĩteithia ũguo to scoop tu nĩ scoop gũthondeka fertilizer nĩgetha ĩkorwo na industry ĩngĩ yagĩa thĩinĩ wa no nyingĩ ũcoka gũthondeka rũĩ rũu rũkorwo kĩndũ kĩega nĩ gũthondeka tourism circuit hau thĩna nĩ arĩa mahotete maiyĩte mĩgũnda hau ya rũĩ rũu no encourage mũno nĩ andũ mũndũ gathie hakuhĩ kinya andũ marĩ makinya hakuhĩ kinya rũĩ-inĩ gũthondeka kũu gũcokia nyamũ icio na kũgiria nyamũ itigoke kũrĩa indo cia mũingĩ maũndũ macio makorwo me bata mũno koguo maũndũ macio mothe twĩna mo ũrĩa tũngĩhota gũthondeka county ĩyo itũ na mũthenya wa mothe governor nĩgetha tũgĩthiĩ tũtirihĩte ũndũ ũyũ rĩ muthenya wa aruti a wira Labor Day na wagĩkorwo rũgamĩrĩire aruti a wira a thirikari kahinda kanene mũno aruti a wira nĩ makoretwo magĩtia gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana makorwo makĩongererwo mĩcara na aya nĩ aruti a wira ona to a thirikari aya nĩ aruti a wira nginya a kambuni kĩũmbe andũ aya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrwo nĩ thirikari kana thirikari nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩkĩra kambuni cia andũ kĩũmbe mongerere andũ mbeca wĩra-inĩ kana handũ hau hagĩrĩire gũkorwo hagĩthiĩ atĩa hagĩrĩire nĩ kwarĩrĩrio hagĩrĩire nĩ kũnegotiate wega tondũ wahota kuongerera mĩcara ũthũkie private sector na ongerekeria na private sector nĩ makaongerera mĩcara na rĩngĩ nĩ mahinyagĩrĩria aruti a wĩra koguo no mwaka nĩ gwĩkagwo cost of living index nĩ yoyagwo na ũrĩa economy ĩra perform na ũrĩa industry ĩra perform na gũkũhe average average to negotiate tukoiga mwako no kuongerwo percentage ina iko ikuru very tricky todo ugithie either way ugiongera mushara muno then no makama kivutia andu nigetha mahote ku survive na makivuta andu ni thina wa rehe thini wa bũrũri no makahetho equilibrium balance ya the cost of living index the cost of inflation no rea economy rathi na mbere balance whether a good median ile kuhota guteithia kukana a good figure
ile kuhota ku na weka ni treasury na economist thini wa private sector na thini wa riu kuria mwena wa Nyandarua ri ukuhota atia kuiganania uhoro ucio wigie tondu aruti a wira a thirikari ya county ri ni megukorwo makirorwo nao makorwo makirihwo wega no nawe ri no nginya ukorwo kirora atiriri ati mbeca iria murakiri hati nyingi muno ati ikorwo cikihotomia uthii wa na mbere wiganania ucio ukorwo ukiuthaitira atia no mako reduce urajuge no mako reduce county yaku iranita ta biashara iranita duka ya biashara ati no magokarora wekera mbeca ici tuko ni mbeca wekera faraini ni farayo ima ekindu irateithia kurehe utongathini wa county aiko fara irako tushugo ugu nuko ni farayo ndekare mbeca na milioni icio ciothe ni cia uthirwo hau kugo ti kindu county karehe igakorwo ikilipa to fara cia kago nigetha markets ciote ku access ishuke markets ukirehia access is a whole no makokoro economist we guthoreka maundu urawoni atweka na mzee Kibaki uthoreka bũrũri ati kuma -8% na tu ile thirikari kuma kumutongoria wake twahotie guthie kinya 7% uchumi wa bũrũri ni maundu manene muno makawike maundu maingi muno andu matari na ithako ukirikiriria nigetha tutirihe nderetie no ri twiri atiriri thiku cia mbere igana rimwe ungigathurwo gutuika gavana ri maundu maria ugakorwo wikite thiini wa thiku igana rimwe cia mbere tugo ndoiga kwanza kwamba guthondeka ati adu mari arwari rumwe na adu mathondeka master plan ya county ati county wathi ward per ward priority cia ward cia county yo already ntambiririe na timu ya guthondeka manifesto yako already ntambiririe guthondeka maundu macio nether to the first 100 days ni ku implement maundu mamwe guthondeka ona structure cia thirikari gutiri systems county twethe na muno wa systems na structure shikota ku deliver services guthondeka matura kwanza priority cia matura ni iriku wathi tasha matakano wathi kara ward ni priority cia kundu kuu niki tukuheana mbeca tu niki andu acio marenda gwikirwo na niguo marenda guthondeka committee cia wananchi no ndunginengera ru MCA ni ndigukorwo na system ya turanengera MCA mbeca na wewe ngaro andu ahota kurumirira andu ahota guthondeka committee ya wananchi ago ni shama tathondeka committee ya arumele atumiele youth yele makoma kiruta wera na MCA netha program cia mata gutwarithia na mbere kuona ati ni cia hota guthie budget cia hota guthie na mbere eo ni macio maundu maundu mataito taito cia kuruta karau capital city eo taito cia thie megode kihingo uti development yekagwo andu maiko matingota gwika biashara county ilikuwa ta ukarau matingota guthie na mbere matingota guthie na mbere kwa maundu maingi yako ni master plan ya mai gwe ni andu ta dragwa meteire muno kuruta githabai wathi the whole county horo wa mai is a big issue maenda kumenya within 100 days twakorwo tuthorekete issue ni thiku cia ku refine master plan ya twathondeka already tutigweta ati kinya twatonya thirikari-ini tuguthondeka na njoo ni tugushida tukiambiriria ithui twasuoini ni kwambia kuruta wira tukambia guthii kurani ati priority ciako cia Ndaragwa priority cia Karauna ile ko priority cia twambiriria riu by the time turasuoini ithino kwambiriria wira twina deputy wa gukode nake na cabinet ministers ya tuguthura na kila ndoigire ni ona point ya kuiganania county andu matige bara ni kuna ati gutire sub county itoko represent thini wa thirikari yakwa either mwena women rep kana mwena governor mwena deputy governor mwena senator women rep ru tuone ati utie sub county issue ithano all them right wame part and parcel kura cia kina ngo filare nyingi muno ira ni ndatongoretie kina ngo vote otho hemu tongoria kuragiragia muno kugania county no andu akina ngo muraigire mekwenda Nyandarua kuroi county imwe no aduthire deputy tunyitani ne turamuthura ne kuma kina ngo ne turamuthura twenda mundu ingitigira wabici ndathie wetha investors mundu gitu wabici akara no wabicio utai na ngui utai na bara mundu ngeta kunyita andu othe mundu ngeta gucera agathie kana kina ngo pagathie kana ni kara wathie kuno ra wananchi marathie na mbere wihete ginya oro account guikara ati muikara karawo mutigathie kumenya mathina ma andu na kuria mashinani iyo ni failure kiuni kindu kimwe githukitie county yo itu na andu makaigua tamatari thini wa thirikari ona kuruta kina ngo nyende ukode na wabici kuringithi ngaikara akuna kibipiri kuringithi muthenya umwe gatinda na wananchi ku Ndaragwa ngetinda na wananchi ku and not expensive tomaka ona ukomboleka no rehe wabici cia thirikari no wetha wabici imwe utena mwitio na fatani wananchi moke kurwe magwe gavana ni okire Ndaragwa na twina kyo muthi twathi we project twina faro ira iraku twina thibitari ira iraku ni twina dawa ira heano na ona kumenya dawa cia toro thini wa thibitari guthoreka digital system ya kumenya
ndaicio nĩ ciakinyĩra wananchi. Mheshimiwa Ndero, mathaa maitũ nĩ mathira, hihi kiugo gĩaku kĩa mũico harĩ mwĩroreri, na hihi ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ gĩturwa kĩrĩkũ kĩnene ũgũkorwo ũkĩhe mũtumia thĩinĩ wa thirikari yaku? Gwĩtĩ nyingĩ tũkũhe atumia tiga turwa kĩmwe nĩ tũgũkorwo ndĩ na atumia thĩinĩ wa cabinet, ũguo nĩ megũkorwo mena itĩ njega thĩinĩ ona youth ndĩrenda ministry ya youth thĩinĩ wa kaunti yakwa ĩtongorio nĩ youth, nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro wa youth itũ. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra wananchi andũ a Nyandarua nĩ atĩ twĩna chance ya gũthondeka mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa kaunti itũ, kũnyitithania kaunti itũ, gũtongia kaunti itũ, kuona atĩ kaunti itũ nĩ ya shida na kaunti iria cia Kenya cia thĩ yothe twĩciria tũgĩthondeka Nyandarua ĩtuĩke market ya thĩ yothe. Na maũndũ macio nĩmo ndĩ namo, nĩkĩo ndĩaria ũhoro wa railway, ngaria ũhoro wa international airports, ngaria ũhoro wa project kũrĩ andũ aitũ arĩa me diaspora, kũrĩa thirikari cia nanja ciũke tũteithie tũtongoretio nĩ Uhuru na ndĩmere tu support rais witũ. Campaign rĩu yake tureka nĩ president witũ. Ndĩrero tume nĩ twarĩkia. Nĩ ngatho mũno. Maũndũ ma Nyandarua matingĩthira. Nĩ tũingatirwo. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa, na twakũhoya kũhotana na Ngai akũrathime. Nawe mwĩroreri tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nawe mũikari wa Nyandarua nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũria, na Akenya othe tũgũkoretwo tũgĩcokeria ciũria cia Akenya othe na aikari a Nyandarua. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na Ngai akũrathime. Ndĩrona tarĩ gũtiriha tũratiriha. Nĩ gũtiriha tũratiriha, koguo kumaga haha tuona nĩ mũthenya wa rũciũ ithaa rĩa thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia imeri gĩitĩka, rĩu imane rĩaitĩka. Koguo rĩ na ithuĩ reke tũthiĩ tũkarore tũgakũngũĩra mũthenya wa aruti a wĩra kuma gũkũ session ya Kameme. Tũgacokeria ngatho mũno, tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno, tũgakwĩra ũtinde wega, mwathani witũ agwĩke wega.